Mariko ya Kenya aria makoretwo na moritũ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩu yaya gũkinya mũthia. Nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra atĩ bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩgwete angĩkorwo mĩkana ĩyo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ndĩkũregerio. Mataifa yote duniani imeanza kuona hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya musiende biasharani zenu, musiende makazi, musiende namna hiyo. Gũkĩrĩ ũguo, Uhuru nĩ ahithũrĩtie atĩ ica ikuhĩ thirikari yake nĩ gũteanĩria mũkana wa kũrigĩrĩria Kenya kuma nja mathaa-inĩ ma ũtukũ, o ũndũ ũmwe na watho wa kũrigĩrĩria Kenya kũingĩra kana kuma icigo-inĩ iria mĩhaka yacio ĩkoretwo ĩ mĩhinge. Wakati umefika na nimeambia mawaziri wetu na haswa maofisa wetu wa afya waanze kuambia Wakenya, waanze kuwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kuendelea na lockdown, hatuwezi kuendelea maisha na curfew. Ona kũrĩ ũguo, akinyĩrĩirie atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa Kenya othe ũkũhonora bũrũri ũyũ kumana na marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 wona itacokia rĩrĩ rĩakinyanĩrio. Tutafungua taifa letu, na wakati wa kufungua jukumu sasa itarudi kwako, itarudi kwangu kibinafsi, kuhakikisha ya kwamba umejilinda, umelinda wale unapenda na unalinda wale mnafanya kazi pamoja na wao. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ angĩ 31 mahithũrĩtio na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rungu rwa mathaa 24, rĩu namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩkinyĩria andũ 1,192. Indeed, as of this morning, I have been informed that we have cumulatively tested 57,650 samples, out of which 1,192 persons have tested positive for the coronavirus disease. And in the process, we have lost 50 of our fellow Kenyans who have fallen to this disease. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana Kenya nĩ marĩthingatithagia mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wona mĩkana ĩno yaregerio hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ta mũtugo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.